Ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rũga rwa mana Mwathani agocwo nĩ Ngai kagĩkega na kũhĩtũkĩra rũga rwa mana. Na haha nĩ harĩa tũkaga tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai wiki ũhoro wĩgiĩ gũthangania. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩrĩte na njĩra nyingĩ atĩ rĩrĩa twathangania tũtigecirie nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ kuga mũndũ tarĩ na wĩtĩkio mũkinyanĩru ndangĩteithĩka kuma kũrĩ Ngai. Aca, Ngai nĩ atũteithagia kinya ũtanakinya gĩthimi kĩrĩa hihi angĩenda, tondũ ririkana kinya wĩtĩkio nĩ kĩheo tũheagwo nĩ Ngai. Tũtikoragwo na wĩtĩkio witũ ithuĩ ene wa gwĩteithia kana wa gũthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Nĩ Ngai ũtũteithagia na nĩ Ngai ũtuĩkaga wa gũtuonekanĩra. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ wĩtĩkio nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo full surrender. Ũkaheana gwĩtĩkia gwaku na gũthangania gwaku guothe kũrĩ Ngai. Ũhane ta mũthamaki ũcio wetagwo Jehoshaphat ũrĩa wathire kũrĩ Ngai akĩmwĩra niĩ ithuĩ tũtirĩ na option ĩngĩ. We nĩwe option A, we nĩwe option B, ona nĩwe option Z. Tũtirĩ na ũteithio ũngĩ, twetereire we wika nowe ũngĩtũteithia. Na rĩrĩa Ngai orire Jehoshaphat nĩ erutĩra ũhoro wĩgiĩ kũmwĩtĩkia, nĩ amũteithirie tondũ nĩ Ngai ũtũteithagia thĩinĩ wa gũthangania gwitũ. Ũhoro wa rũgano rũngĩ, rũrũ nĩ rũgano rwahanĩkire rĩrĩa Jesũ ambatĩte kĩrĩma mena arutwo ake atatũ. Na rĩrĩa mambatire nĩgetha athiĩ akagarũrwo, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana the transfiguration of Jesus. Arĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ, arutwo arĩa matigĩtwo thĩ nĩ harĩ mũndũ wamakorire. Arĩ na kana karĩ na roho wake wa kwaga kwaria na kwaga kũigua. Roho ũcio nĩ watuĩkaga violent rĩmwe, ũkamwoya ũkamũikia mwai-inĩ, ũkamũikia mwaki-inĩ, na nĩ akinyaga handũ na agathĩnĩka mũno. Na nĩ akinyĩte handũ akarigwo gwĩka atĩa. Nĩ amũtwarĩra kũrĩ arutwo Mwathani Jesũ, nao makĩremwo, makĩgeria gũkumithia roho Jesũ agĩka, no makĩremwo. Magĩtera kinya rĩrĩa Jesũ aumire kĩrĩma igũrũ. Era Jesũ okire, mũthuri nĩ athire kũrĩ Jesũ akĩmũria, ndeithia, ndĩmũrehithia arutwo aku nĩ ndeithia. Reke thome mũraini ũmwe thĩinĩ kũrĩa Mariko 9 kuma mũraini wa 21 Mariko marauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩũria ithe wa kamwana kau atĩrĩ, nĩ hĩndĩ igana atĩa gakoretwo kahana ũguo? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ kuma arĩ o kana, na maita maingĩ ndaimono ĩyo yanagaikia mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ nĩgetha ĩkorage. No korwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩka-rĩ, tũiguĩre tha ũtũteithie. Jesũ akĩmũria atĩrĩ, atĩ korwo ndahota, maũndũ mothe nĩ mahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. O rĩmwe ithe wa kamwana kau akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkia, ndia harĩa njagĩte gwĩtĩkia. Agĩthangania. No Jesũ ndamwĩrire we wĩ useless tondũ nĩ wathangania ndingĩgũteithia. Ndamwĩrire we gũkũ ndũgĩteithĩka uma haha tondũ aca mwĩrire maũndũ metĩkia korwo ndetĩkia. Nake ithe wa kamwana karĩa akĩmwĩra nĩ ndetĩkia, oya kwaga gwĩtĩkia gwakwa-ĩ ũndeithie, help my unbelief. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai anakwĩra na ũkona ta matangĩhanĩka? Ngai agakwĩra atĩ no akũrute level ĩyo-rĩ, agũtware handũ hangĩ, no acũthĩrĩrie circumstances ciaku ũkona gũtingĩhoteka. Ngai agakwĩra no njenje rũgano rwaku na rũrĩke na njĩra nene, no acũthĩrĩria harĩa ũrĩ ũkona ta gũtangĩhoteka. Hihi nĩ wĩra Ngai agakwĩra no ngarũre maũndũ maku, no ngũruta Yusufu kinya ngũtue mũthamaki mũnene wa bũrũri ũyũ. Warora harĩa ũrĩ ũkona ta gũtangĩhoteka. Reke ngwĩre anjĩra njega mũno tũngĩnengere Mwathani Jesũ, ona harĩa itaretĩkia Mwathani ndeithia kwaga gwĩtĩkia gwakwa, tondũ Ngai nĩ atũteithagia thĩinĩ wa mathangania maitũ. Tũrĩa Ngai rĩrĩa twĩna wĩtĩkio, tũrĩa Ngai rĩrĩa twĩna tũthanganĩtie, tũrĩa Ngai ona rĩrĩa tũrarigwo kana maũndũ marĩa tũramwĩhokera no acokie. Ũgathiĩ ũkahoya ũkĩrĩkia ũkaigua kĩndũ gĩa kũũria, rĩu ũgwĩkaga atĩa? Aicua maũndũ macio no ndũkaigue thĩna, ndũgecirie atĩ mahoya marĩa mothe ũhoire nĩ matharũra. Aca matinatharũka. Akĩrĩ Ngai ũtũteithagia thĩinĩ wa kwaga gwĩtĩkia witũ, tondũ nĩ Ngai oĩ limitation citũ, nĩ okaga na agatũteithia, agakaiyũria ũtingiaru witũ na agatwĩkĩra hinya kũrĩa tũtarĩ na hinya. Ndiũĩ nĩ ha wanaigua wĩ guilty atĩ tondũ nĩ wathanganirie wĩkĩre hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atũteithagia na agatuonekanĩra kinya kũrĩa twagĩa na nganja, kũrĩa twaremwo nĩ gwĩtĩkia, agoka na agatũiyũrĩrĩria. Ndatwĩtaga right off atĩ tondũ nĩ twaremwo nĩ kũmwĩtĩkia, nĩ okaga na agatũteithia na agatuongerera wĩtĩkio, tũgathiĩ itĩna rĩrĩa tũtangĩhota gũthiĩ.
on our own. Nitugukorwo tugithie na mbere na topic ino ya mathangania. Riria wathangania mandiko magatira gutire kindu ngiamukira yungitwara guthangania gwaku kuri Ngai na wire Ngai teitha waka mwana yaka mwathani teithia thini wakwa gwitikia wakwa. Ngai ko wina kiuria kana ihoya tukihoya hamwe nawe ndukaiwe hinya gutuma thini wa namba iyo ihu na Ngai ni gututeithia na nituguthie na kuona uria tugithie na mbere kumaniriria. Reke tuhoye na tuire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndo gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira ati we ndwahuragwo ni guthangania gwitu. Riria hangikinya handu hena maundu turenda gukwihoka no witikio witu kaga gukinya kiwango kiu mwathani toria ithe waka mwana gaka okire agikwira ndeithia na uteithie kwaga gwitikia gwakwa no kimuteithia. Ndahoera my brother na my sister aria magioka mbere yaku hena maundu marakwihokera na makarigwo kana no mahoteke. Tamburukia guoko gwaku mwathani no tuike wa kumuteithia tondu niteithagia othe makakuriwe ona thini wa uhoro waku wa gwitikia. Tutindana leo muthenya wi wothe urithie na tha ciaku wega waku no tugi waku tuone hotani waku ri hamwe na ithuĩ na maundu maria mothe tungika tuone gwaku gwiturire. Twagutia na twagucokeria ngatho thini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Ni ndacokia ngatho ni kunyitanira hamwe nanie. Ngai agutuge na tha ciake no tugi wake ikurire hamwe nawe. Asante sana. Tidia thayo.